Nego tigiro to ate tro Kenya nego tigiro mure tigiro baitha githige gitikiru guka Kenya no gioka ri Africa ri kaga uria turenda tugutika big brother yes tondu ngiro ataru East Africa ri ni ya mena indo Kenya niyo kila kindu agiko mu Tanzania kwa Kenya mundu ucio ana gatathi Switzerland kana Sweden Norway ri na America ri Kenya tutiendetwo by the way yeah tondu wona twikarira kiugete we will dictate Ese nego njiro ne MP wa tene wa. Tuma bururi tugete na haki anda. Tutwetigirite tuhu. Tuyokia muinge muno. Bururi tukireirwo muno. Bururi tatu tutigana ko tuona ithui haria. Tari uri tathikiriria. Tathikiriria. Tanzania's president Suluhu swiftly congratulated Yusuf, emphasizing regional solidarity while excluding any mention of Raila. Dagi Raila oyo wa Tanzania. No ni akohiyo hago congratulate Djibouti. No watho kare na twendi indo cituko. Gwake. Tareka Julia kiuria. He biashara twikaga na Djibouti. No regero biashara ne toratikaga na Uganda na Tanzania na hisoma Somali. No turagura thitima Ethiopia. Reke juge ti bururi komenya muno oyo wa Djibouti ukoragwo ha. Bururi wa Djibouti ni bururi wehithete muno haria rugongo. He Eritrea na he Djibouti. Karuhe-ini ka Africa. Ne hau. Gaburi kanini muno. No ne gatuiga thi. Gadoringe. Ona ge kanini. Karakurumanirie. Reke tuge atiri. Tathikiriria. No na the first round re. Raila Odinga arari na kura nyingi ukira Mohamed. No gwathio second round ri. Arahoto tondu kura cia Sadak ciothe irokire kwi mundu gwitwo uyu Radria iremire kwi Radria Madrato ciroka kwi Yusuf. Yes. Arafu ri hena ndo marahuga atiriri atikiria ati igua oye ati Uhuru ri areka campaign ya kuhura Raila. That former President Uhuru Kenyatta campaigned Raila. No ni marero ne Wambugu. Uhuru has a big name. Respect him. Uhuru tiwawe kama odo tamachio. Ate Uhuru ni arone kaga eka kampeni cia kuhura. No akanya ni meku o mundu othe mu Kenya ena opinion yake. Na opinion yake ndungimikararia tagioka na undu uria riwe wama. Taru no cio raiga Uhuru ni aradi campaignaga. Ru mundu rewe na ma atidana mid campaign ni andara makuri. No ni turero ha we need to do something we need to sharpen our diplomacy. We need to run our foreign policy the way we run our politics. Namenya Kenya ri, taru Kenya ri, maundu maingi maria makoretwo mari mitandao-ini ni maundu negative ma bururi wa Kenya. Ungithie social media citu, maundu maria negative ma bururi ma Kenya. No menye ri bururi the ni atwikire andu atuhure ni yo yeterwe haro citu twita mucii. Tugatiga gustwarana kwi jirani. Kwi jirani urakena muno hindi Kenya muraharagana. Kwi jirani urakenya muno hindi Kenya ni kuhia kurahia. Ithu twita bururi wa Kenya no twambe kwenda bururi witu, no tukararie thirikari na tuurie thirikari ciuria tutekwira jirani uria tureka. Jorogeta andika hau. Bururi wa Kenya ukoragwo na embassy 34 thini wa Africa. Twina mabaruthi 38 thini wa Africa. Wandika? Ndandika. Bururi wa na consulate ithatu. Kwanta andu 37. Ni uguo 34. Bururi wa Djibouti ukoragwo na embassy 7. Ni ndakura na consulate ithatu. Igua. It's time we ask ourselves why we spend so much of these embassies and the quality of the ambassadors. Kama tukitaja kwa kinitageke marate ni yake. Mafarodhi 34. Nare mena mafarodhi 7. Na ate kuria twendegi indo nyingi muno Africa ni Uganda. Niki tuona mafarodhi mareka South Africa, Nigeria, Ghana. Niki twendegi nako. Farodhi ura wake ni uriku. No na Gojirwa Bone acokeria cio maraiga ati Uhuru no rathukeirie Raila. Uhuru has a big name and he deserves respect. Thank you. Igwe. Uhuru tiritore Uhuru tiga kudraga go everywhere. Haya, tothi. Kuligana na neguo. Todorega miaka na no twari na tutiare na kiria gwitagwo gutiare na Gaza na gutiare na uhoro wa DRC na ruto ndari kuo. No twahotirwo. No ni turero haihetia rimwe president yekire onake. Uhuru. Ruto. Ruto henderia hetithirio ri ni atamburire mundu gwetwo Brahim Gali ati ni president wa Saharawi. A country seeks recognition as an independent nation despite Morocco's claim
Bururi wenda kweherani na Morocco ehitithio go ne ata ucio wa sa ndirikana mekuri ya kire yari niokite ni erehete guku na agitambura bururi ucio wenda kwiyatha undu ucio ni warakaririe mabũrũri na Morocco monaga mabũrũri mamwe nocio wa ruguru rwa bũrũri na no kire kama ugo wagweta ri Morocco ri ndienda ku bũrũri ucio utamburwo ta bũrũri one riu ni undu wa president ko utambura president witu undu ucio ni warakaririe mabũrũri ma Arabu kana ma Geithiramu mau mari mahitia ma mbere president William Ruto ekire ihetia riu ringi ni kuonekana ta mwena wa Israeli bara-ini yao na Gaza na Kenya kuoneka ta yoete murugamo kuria Congo tukoneka ta tuli hamwe na Paul Kagame na M23 umenya Aithiramu na andu aria aruriri rwa Arabu ri ni maiguaga urumo na makinyiririo kuria Gaza koguo hindira woya mwena wa Israel andu aria makorwo makirumirira aria Arabu ri makona magekatia na thini wa Africa Aithiramu ni aingi muno na Arabu mena position nyingi muno Arabu umenya Africa kura iraikagio ya francophone na anglophone mafaraja na githungu ithuĩ mabũrũri ma gĩthũngũ tũrĩ manini tũrĩ anini mũno no ngĩthi woe mabu ya Africa ũthiũrore anglophone na francophone tarĩu gũkũ East Africa rĩ gĩthũngũ nĩ Kenya na Uganda etiguo tarĩu Rwanda nĩ francophone na Burundi haya tũikũrũke na kĩanda rĩ twĩna Zambia Zimbabwe na South Africa ona Botswana ti itu acha ndigwĩciria Angola nĩ Portuguese Namibia nĩ itonga nĩ mũthũngũ haya acio nĩ ma German ona Tanzania nĩ yagĩrĩirwo kũrĩ Germany anga na Portuguese nĩko tũtaiguanaga nao haya kũrĩa nĩ Ghana na Nigeria tondu Cameroon iko na cieri Cameroon anglophone na francophone no macio mabũrũri maigana manana mugwanja manana matikite ya mabũrũri 15 tarĩu haha tũrĩ akĩra Uganda tũiguanaga ruga ĩruwe wa kwathwo koguo mabũrũri ma Commonwealth ma Africa ni maigana niguo gũkũrĩte Kenya Uganda Zambia Zimbabwe South Africa Ghana Nigeria ti maingĩ tutire aingĩ ene mathirwo nĩ mũthũngũ haya Raila nĩ aretĩkĩria kũhotwo nathio kũrĩa kũnoru kwega ituamba-inĩ page 5 Raila nĩ eka atia nĩ aretĩkĩria kũhotwo na arauga ũcio ti ũndũ he stood bold ararugamire na ucamba ona ari ihinda rĩritũ mũno bethe kũhotwo ti kwega Kamau na nĩ aracokirie ngatho he accepted the loss saying that he was confident that his friends had supported him aratakwa nĩ marugama naniĩ Njoroge mũndũ athiaga macindano ũcinde kana wĩke atia ũhotwo na nĩguo gũthiaga macindano-inĩ o mothe na aracongratulate ũrĩa wa mũcindire na arauga nĩ egũrutĩra Africa wĩra na njĩra ingĩ era maramungo arĩtie kũrĩa mararĩ na kahinda karitũ ũmwe wao nĩ aroka gũkũ rũcinĩ rũrũ wa Boy nĩ agũikarĩra o hau mheshimiwa wa Boy wa Thika na ciũria ndegũkĩũrio Alice wa Boy ciũria ndekũũrio wa ng'ang'a ciĩra nĩ egũcokia no rĩu rĩ he kaũndũ ndĩreciria haha nĩ kũremwo ndĩraremwo ũrĩa ngũkaruta tondũ rĩrĩ wa gĩthĩnji ona tuka tihandĩke nĩ ngathĩti ho tihandĩke tihandĩke no njũrie kana ndige njũrie tu njũrie atĩrĩrĩ na mũndekere Raila rĩ nĩ arũgamĩte gũkũ Kenya arũgamĩte maita maigana matano no kĩũria ndĩroria haya nĩ ararũgamire rĩu nja wa Kenya ararũgama Africa koguo nĩ tarũgamĩte maita maigana matandatũ twĩ hamwe mothe rĩ akĩgũaga ĩtwarie ma Kenya arũgamĩte maita matano akagũa nĩ ararũgamire rĩ Africa rĩa mbere na aragũa koguo nĩ arũgamĩte itĩ nene thabarĩ ithathatũ akĩgũaga nĩguo ũndũ ũcio ũratukuonia atĩa haya kĩũria kĩngĩ mũkenya ũngĩ angĩrũgama gĩturwa kĩa Africa kana kĩa nja wa bũrũri no tũmũsupport genuinely tondũ nĩ mũkenya kana tũkũmũsupport kũringana na mwena ũrĩa wa kĩũteti haya Raila nĩ wa kerĩ kũrũgama kuma Kenya tondũ tũrĩ na Amina Mohamed ka tũtathomire kaũndũ na kũrũgama kwa Amina na kũgũa nĩgetha tũtindĩke Raila
Number 3 Raila ni urenda kuruga mai kana gutindekererio akahithwo na kuu tondu araiga ndanatindikiririo no riu niraje hecio rikwajia kwiyuria hatire na gioko kirenda Raila eherere siasa cia Kenya tari kiria tari siasa eherera kuhithwo kuri Addis Ababa no ciuria na nindie na uru nigwetera tuone maundu wega rugama page 8 he muthuri urakuire senator wa kundu Baringo senator wa Baringo kari ni ahotire kweheria gathiti raiga atiriri ni eheririe hinya wa Moi wa kiuteti kuria Baringo no muona aretwo senator William Cheptumo ni arakuire ni eheririe nyumba ya Nyayo o mahotire muno aya na aria athuritwo maita maingi arari rita ria kana bunge ni athuritwo mubunge wa kou maita matatu agacoka agathurwo riu senator rita rimwe aya ni uyu William Cheptumo na timukuru ari na miaka 57 57 a very young man na korwo mutongoria wa kamiti hinya mwingi muno witagwo Senate National Security Defense Intelligence and Foreign Relations Committee ukugo Baringo no makagia na githurano by election gutiokiga by election twathondekire IBC ni barigire by April kogo cigwe ko ciothe hamwe hayo ngikuruka hau kianda ri he mundu renda wetang'ura inuke no ucio renda the only lawyer leader etiko ndaigura kwerwo riko gwatikire teno ya mutongoria wa Baruya we haria metha-ini nene tondu kutiekaga mundu ra munene fioni president wa keri ni deputy na baitha ni speaker wa National Assembly tuo in terms of seniority na gucia no mundu wakwa tondu aretwo Rabani Omusudi no twarite muswada kuria akienda abunge maikie kura ya kweheria mundu gwitwo Wetangula Omusudi arauga Wetangula ndakoretwo ari balanced ni endagirira mwena umwe taru hindi ari gatho wa Gachagua aingatagwo ri Wetangula endaga Gachagua inuke inegwikite akiuga by the way inegwikite akiaria na gukiuria atiriri weri tondu no guikara ha muswada urehwo mbere yaku ri ni ugakorwo wi fair Wetangula ni agire heshima wabici no ya speaker ndamekuete na iteo iria yagireire kana cimebatie kwoguo Wetangula agirirwe herio gite kiu niguo Omusudi aroiga page ke nikuratika tiriri kwina medical cover eherio ni thirikari iretwo Edu Afya na kuratika ni kugia arutani arutwo muno arutwo ni meguthinika muno tondu ngirora wi thukuru riu kahinda gakarimu ni mararigo meguteithia atia yes haya page iyo ngeha mundu uraingatirwo kuria Parklands Sports Club haya na riu ni agithitangite urugamiriri wa ku ni undu wa kumuingata ni muhuri biashara ugwitwo ritwa rake tutirerwo ni arerwo arerwo atiriri on the other hand the private club through its trustee Mr. Mungai was suspended and then expelled aletwa Mungai Mungai ri atathondekire group ya WhatsApp na members akirafu kiu gia Parklands akajia komera ati kwandika group ine ati management ti njega ni gwithitie ikiro kirafu giki ni githukire gitie na control njega githe mutio kirafu kiu kitagwa Parklands akajia we kwandika gatuma undu akeigatwo Tau ni tawaji kwandika twa rucini ukaiga rucini ndekaga rucini tungigucomora haraka ire ni arathitangire nigetha agicokio na kuratuika kuma mwaka wa 2019 motungata thini wa Parkland Sports Club ni mathire the muno he andu njui members na ni mashabiki maito a kirabu giki aingi muno mathia ku kwenyera thaa kenda cia utuku irafu si tondu kaingi kosi cia golf ugo members club ni tithagia muno uhoro wa andu kunyitana na ni ire mawatho macio na kondu kuhota guikara mawatho maria cimekuo ri kama uri ehera haya tariu ri kiria gatumire Mungai arakare muno ri arakarire ni undu wa food quality irio tijaga Parkland Sports Club cold showers mai matira gicira na mai mahiu magwithamba thitima citindaga ikiura na gutire power backup gutire generator kana kindu ta kiu ari handu ha mathondeka irio ri ni kuingatwo ingatirwo
aragico suspendirwo aracoka ara expelwo riu ginya arathi igoti-ini atiregwa ungeremwo gwikarania na kwĩ mawatho maritũ mũno wagĩrĩrwo ume ni tondu kũu rĩ ndũthiaga kuga ũrĩa ũrenda nĩ kũrĩ mawatho makuo tarĩu he kwĩho njigua ndũngĩoya thimũ he pati ĩrĩa ya kĩrabu ũtangĩoya thimũ na woya fine kana ũingatwo he kũngĩ ndũngĩingĩria mũgeni we kũndũ tangĩingĩria mũndũ kana ona mũingĩre harĩa gũikara tathi gatagatĩ ka ngathĩti Health and Science page 4 nĩ andũ makorwo mehakĩire irabu nĩ mawatho mũiguanĩire nĩ inyuĩ mũiguanĩire mawatho tarĩu kama tũngiuga haha rũcinĩ tũrenjagia thinacara ndagĩka ithano ndũngĩũka thinacara nĩwe wahĩtia maũndũ maiguanĩirwo ndũngĩmakararia Tamaka Kamau nĩ tũrarĩtie ũhoro ũyũ wa rĩrĩ mũndũ hĩndĩ ya mũrwaru athiĩ thibitarĩ rĩ gũtĩkĩrwo advantage na akononwo nake kĩmwĩrĩ ona tarĩu kũrĩa America rĩ 2021 ti tene 2021 no ngarĩ tene nĩ mĩaka 3 mĩthiru ĩno he nurse wohirwo mĩaka 10 for sexually assaulting an incapacitated woman. He was arrested in 2018 after his DNA matched a sample of the newborn. Kũgĩa mwana the victim, who has severe disabilities, atũrĩte rungurwa nĩ ũndũ ũkorwo na severe disability akoretwo rungurwa nasi cio kahinda ka mĩaka yothe rĩu nasi nake akamenya nĩ hĩndĩ ya mũirĩtu ũyũ agĩire ohire ndarĩ na agĩciara kana rĩ nĩguo ena wathe biũ wathe severe nĩ wathe koguo nĩ ũrongo nĩ mũndũ wa nginya wheelchair agĩa nda na kana gaciarwo rĩ gũtecokire gathimwo DNA gakĩoneka nĩ korĩa nĩ kamwana kĩorĩa haya igwe Kamau ena gynecologist ũraiga atĩrĩrĩ he remembers areto Peter Choya no nĩrĩtwa rĩa gũcarĩrĩrio tondũ ũmenye to ndagĩtarĩ matĩkaga advantage ya ona mũrwaru ona arwaru kwĩ mahũraga ndagĩtarĩ ti kũmũhũra kũmũikia magerio-inĩ taiguo ũyũ ũretwo Choya wa mĩaka 43 nĩ kĩeka araiga atĩrĩrĩ arĩ na mũrutu nĩ gynecologist hena mũtumia onaga wa mĩaka 43 tiguo aigĩte atĩ ena ruo haha nyondo-inĩ niĩ ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩgetha ngĩkũrore rĩ kĩrute bra ngĩngĩanjia kũmũrora nĩ ũranjiri kũnjĩra why are you shy? Press them like you mean it. Guy, mũrwaru anjiri kwĩra ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ atĩru I want to use the ndĩrenda gũkorwo ngĩhũthĩra gĩtĩo kĩrĩa kĩnene biũ ndathiĩ thibitarĩ ndĩrenda ndagĩtarĩ atĩrĩ ndĩ mũtumia ndĩraturwo nĩ nyondo ĩno haya ndagĩtarĩ akwĩra aruta mbura nĩgetha ngĩrore nyondo ĩyo haya waruta nyondo ĩyo ima rĩu rĩ ndagĩtarĩ ndĩrenda kĩrĩa kĩroraga na gloves rĩu nyondo ĩ nja nĩ maranyita rĩu ndagĩtarĩ arerwo atĩrĩrĩ tiga kũhutia ũguo ũrahutia hutia ũrĩa kwagĩrĩire moya nyondo ti kũhutio nĩ kũmoywo ndegũtigĩra hau egũcoka mũgunyitie ũũ amũrehe hakuhĩ na mũriko ũraconoka ndũmoe kũguconoka nĩkĩ rĩu ũmenye thĩna ũkagĩra haha he mũthuri ũngĩkora in a situation teno rĩ mũtumia kuo kwendaga kũmũnyita taiguo ndagĩtarĩ ariga atĩrĩ I was scared because I was scared she was going to accuse me of sexually assaulting her Njoroge igua haya ndagĩtarĩ gĩ-sense danger haha nĩ ũrĩ gũtaũra gaka nĩ gaku direct he asked her to dress up and suddenly she became aggressive amwĩrire cokia nguo ndigũkĩte mĩtugo ĩyo she pulled me closer grabbed my crotch tondũ ererwo atĩrĩrĩ and told me unprintable words ndũgĩtaũre nĩgetha mũndũ amenya gĩthiĩ thibitarĩ no ũkore maũndũ ta maya kwĩna waganu mũingĩ mũno gatagatĩ ka marĩgĩtarĩ na arwaru na rĩu tuona to ndagĩtarĩ ũratĩka advantage ya mũrwaru ũmwe nĩ aroka akamenya ndagĩtarĩ ng'ania ahana ona niĩ kĩrĩa ngwĩka ndagĩtarĩ ngũmuonia kawa ũgathiĩ ũgakora ngecũ arĩa ndacũ ũkamũra mandacũ mau tinda ũkĩaria ũhoro wamo rĩ maya mandacũ aragia ũhoro wamo we ngecũ rĩ ũgakora bita irũngũ wa magego handũ athamie kanua gũkũre igego kana gũthondeke igego arwaru marathi kwagania ndagĩtarĩ na matagĩtarĩ maganu nĩ maragwetwo haha ndagĩtarĩ ũretwo Lisa Njeri nĩ twareka rĩa gũcarĩrĩrio athire nĩ ũndũ wa igego athire nĩ ũndũ wa igego rĩ akaiguaga ndagĩtarĩ rĩ aramũkomera gĩthũri-inĩ irũngũ
no ti irongo witu Nĩ example. Ndagĩtarĩ wa magego athi gũkũra igego no guoko kĩgokora kĩha gĩ gĩthũri-inĩ haya nake mũndũ rĩu gĩgokora gĩkĩ rĩ gĩthũri-inĩ kĩaũ kĩa mũhiki na no rĩu ndokĩte mũhiki okĩte emũrwaru haya Jane Mwakio nake rĩ araiga ndarĩ hĩndĩ agathiĩ kwĩ gynecologist mũthuri tondũ nĩkĩekire ngai na ũyũ mũthuri. I had gone for a pap smear. Pap smear nĩ airĩtu nĩ mamiũĩ rĩu twakigwa mothe ngĩmĩtarĩria na Gĩkũyũ. Pap smear nĩ gũthimwo ũhoro wa reproduction ya reproduction ũguo nĩ moĩ nĩ makĩmenya. Haya I had searched online about pap smears and learned that some doctors can ask you to remove your clothes from the waist down while others will get completely naked if there is going to be a breast exam. So I did it. Onigwe nona aruta nguo ciothe. Ndagĩtarĩ waganu. Yani kwĩna ndagĩtarĩ aganu na ndikũrageri gũcaria kandi gũkũ. So kwĩna arwaru aganu na kwĩna marigitari. Rĩu ndagĩtarĩ aroria atĩrĩ ndagĩtarĩ ngĩcamani na mũrwaru mwaganu rĩ ndagĩtarĩ watetagĩrwo nũ. Nona kĩama kĩa mandagĩtarĩ no kĩrũgame na ndagĩtarĩ ũraharacwo wĩra-inĩ wake. Rĩu kũratuĩka atĩrĩ no ũtware cira gwĩ borithi gwĩkwo ũthuthuria tondũ our cases involving doctors can be officially reported to the Kenya Medical Practitioners and Dentists Council. Rĩu thĩna nĩ harĩa nĩ ndagĩtarĩ wa nĩ mũrwaru wahĩtĩria ndagĩtarĩ. Nĩguo aya mheshimiwa nĩ arĩo njĩra kidogo ndagĩka nini akinye tũrĩkie na page 17 cia kũrĩa Meru nĩ twacoka oho kũrĩa bũrũri wa Meru nĩ mateithio mũno na nĩ akenu ona ngathĩti ĩrauga Meru leaders farmers celebrate after Kagwe hikes Mera prices. Andũ amera nĩ marakena. That's okay. That's a good. Kĩndũ kĩega nĩ kĩrwo nĩ kĩega. Yes. Kĩndũ kĩega nĩ kĩrwo nĩ kĩega atĩ andũ amera andũ akũrĩa kũragio mera nĩ marakena Meru tondũ mera nĩ yongererwo na nĩ yongererwo kuma kilo ĩmwe ĩrĩa ya grade 1 tene ndagio ciringi 700 rĩu ndagio 1,300 no nĩ after thirikari gũtuĩria kana andũ gũtuĩria atĩ kumbe mũra wakinya kũrĩa kana mera yakinya kũrĩa Somalia tondũ nĩkuo thoko ĩrĩa nĩ yuma 3,000 no magatũhe ciringi 700 tari mbeca cigotwo. Wĩra ũcio warutwo nĩ minister wa ũrĩmi Mutahi wa Kagwe niwe watuma Mera kinye bei ĩyo na Meru manakorwo na gĩtĩ kĩu maito merĩ na matirĩ makinya bei ĩyo yakinywo nĩ Mutahi wa Kagwe. Kama ndathoma page 19 ndamakaĩ page 19 nĩ mawĩra maingĩ marĩa tũreteana mo kana ti gwĩteana mo tũraruta thaa ici tũkiuga tarĩ maitũ ma tũgũtũra namo rĩ tũgũtunywo nĩ kĩndũ kĩrĩa twa AI. Nderi twaihũra nĩ anjĩrĩtwo guo hĩndĩ ĩmwe akanjĩra mũtambo nĩ ũrĩ muramuraga magathĩti haha mutambo twacemani nake akĩnjĩra icio ngathĩti irĩ muramuro nĩ AI ngĩmwĩra nĩ gĩũke. Aca nĩ maũndũ marĩa marabatara human interaction no mareme nĩ ũndũ wa AI no mawĩra maingĩ nĩ marĩrutagwo nĩ AI. Atĩ andũ milioni 11 mahota kũrwo nĩ mawĩra mao. Rĩu no nginya mũndũ anjie gwĩciria ũhoro wa gũthomera kĩndũ ta kĩu AI wĩcirie ũrĩa ũngĩthomera AI kana maũndũ mau ma AI nĩgetha kĩrĩa ũreka rĩ gĩtwarane na ũrĩa thĩ ĩrenda no rwa AI nĩ maheni marĩa ngĩhenia andũ namo. Haya rĩu rĩ tũrĩ hau rĩ anene makambuni ma CEO nĩ marutĩte maoni mao megiĩ kũngĩkwo atĩ economy ya bũrũri yarahũke na aya nĩ andũ ngwĩtĩkia makĩaria tondũ nĩo matindanagia na aruti a wĩra. Ma CEO marauga atĩrĩrĩ thirikari ĩbatiĩ ĩke maũndũ maya na haha nĩ mangenia tondũ tokwaria mararia nĩ marahe solution ona na gũtirĩ ũndũ mwega ta mũndũ akũrehere thĩna na akũhe kĩhonia mu discuss kĩhonia marera thirikari ĩnyihie operational costs cia makambuni tondũ cigũrũ mũno ũhoro wĩgiĩ taxation uncertainties nĩ atĩrĩrĩ tũtiũĩ igoti rũcio rĩgakorwo rĩigana atĩa gwĩkĩrwo igoti rĩmwe rĩthiĩ ta mĩaka 5-10 githĩ tiguo rĩtegũcenjacenjio thikĩrĩria tu ndĩragũthikĩrĩria biũ tondũ haha hena kĩndeto cia mũno magoti makorwo atĩ matirĩ na gũcenjacenjio gũmacenjacengagio nĩgetha kambuni ihote gwĩbanga na mahote kũmenya mekwandĩka andũ atĩa mekũmarĩha atĩa. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩu na ithuĩ tũrerwo twĩke rĩ nĩ tuongerere ũgũri wa indo consumer demand. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩu naguo tũrakĩrwo nĩ ũhoro wĩgiĩ customer centricity. Angĩkorwo wĩna kambuni angĩkorwo nĩ ũhũra biacara ũrore customer waku mũno ũmũhe kĩ tondũ customer itũ nĩ mwĩroreri my customer nĩ my viewer na nĩkĩo I would endeavor gũtigĩrĩra ndakinya ũrĩa arenda. Ũndũ wothe wĩkaga ũgĩe customer waku gatagatĩ ka maũndũ ma ũgĩciria customer wĩcirie ũhoro wa talent management. Angĩkorwo nĩ wandĩkĩte andũ tiga kũreka andũ maimage kambuni yaku o ũguo retain andũ the best ikara na andũ arĩa ega ti wandĩkage rũcinĩ hwainĩ ũgabuta rũcinĩ nĩ wandĩkire waiter na manager ega na kĩrĩa na chef hwainĩ nĩ ũmaingatire
Githweri kiuga kosa moja haliachimke. Yeah. Tiga gute the best ati ndo tondu aihitia rimwe. Haya, murore talent iria wandikite. Yes. Yeah. Yani. Talent management. Tarua na we mwako no wandike mabundi ukamenya bundi no waguko kuhuthu no waguko kuritu no wa ihenya no wa uguo. Uka maintain andu acio o retain the best talent thini wa wira waku. Wa muico mugerie ku expand into new markets. Ngoro kuurendagia customer irio korona nacio nguru ri eke cikare no anjia gucaria njeru no he kandu kangi ndona gabata ndacoka na kandu kangi farms kana makambuni no nginya manjia gwicira horo wa diversification. Diversification ni kuga atiriri ugakorwo na kaundu kangi ureka ndugakorwo ati ureka kaundu kamwe tari ukorwo urithagia ng'ombe ri no wongerere nguku nigetha macungo ma nguku magatukanio na diversification. Iwe ngene efficiency improvement and cost optimization. Na wa muico mwetherizo wa mae wa gukura media ni undu wa marketing strategies. Uka agoro kwanja wina kindu renda kwendia wega na ni tugukwenderia tondu wira witu ni ucio uke wiyarie uka wiyarie wone andu aitu a wonjoria. Yes. Wona na ruhonge rwitu rwa wonjoria ri uheo strategy uteithio uteithio uria biashara gutherema no muno murore talent na muge customer bere jiruga jetikiria tu na gitio heane pole kuri family ya Mayanko kuri Banana ugwitwo Joyfrey Goge wa Kamau ni ahurukire. Joyfrey Goge wa Kamau ni akuri Banana pole sana. Muthuri wa Rose wa Jiro kana wahana wa Karoli Market kuri akiamba ni mamuwe ni ahurukire na agathikwo muthenya wa Jumatano kiumia giki kuria mwena wa Banana. Pole sana kuri family ya nko wito Joyfrey Goge wa Kamau akuria Karoli. Andu tene matwirora na maoni ndi mathikagiriria na akenya bururi witu wa Kenya ni witu ithuothe muti mundu agire kuigua ta bururi wa Kenya totally wake na totally part of what is going on Kenya ni itu ithuothe na mundu amenya ati keki ya bururi ni itu ithuothe caria haria kahiu kari utinirio kirege gya kuriage ndukaenda kuga ati maundu marikagwo na kuukirite bururi wa Kenya ni witu wamenya haria aruhiu ruri na haria kahiu kari ri thiugire kirege gyaku ya kurekereria tondu kaingi ni ndirona rimwe tukihinga maitho tukarega kureka kwiyuria maundu maria kikoguo niki na hekigo wa gwetagia bata muno tuheane solution tokuga kindu ni kiuru tuheane solution na nduraheana solution kindu giki ni kiuru ha hena mahitia korwo ni wongeka atia nigetha mahitia mau matige guthio na mbere na andu matige kuhinyeririka ni kurahitio ni ma but kihonia kiha ni gwiciria mundu angendekithia kihonia kia thina ri no akorwo agiteithia muno kuringana na meciria makwa no mundu ni akire meciria no horo cio ma ndona wago tuginya cha swa saba kure mwana wake guma mwana wa Kinyona. Yes. Na gucia horo cio ma ni kwenda rora tugucaria andu acio ma responsible people although wajira horo cio ni to consider direction cha swa saba nyandikira mundu ngi wajira atiriri he kindu kimwe turaremirwo ni gwika ati finishing ya Raila ndiokaga wega kwa jani ajagia wega no finishing ikarehe thina cio mundu anyandikira kiria haya na gwatuika atiriri arona gotari candidate although nigetha urugame gitura giki no nginya endoswo ni thirikari yaku koguo na uyu wa Djibouti ara endoswo ni thirikari ya utare na support ya your mother country ndungirugama Mwalimu Jago nigeithika muno ni njoni tukwena no muthe hwaini mundu rajira etagwo Francis usienda thoma ndumiri yake rajira atiriri it is best practice when a doctor is attending such sensitive medical attendance to call a colleague or nurse of opposite sex so that such occurrences don't happen. I always ask the same when I go to see a doctor where clothes have to be removed except injection. Niwe gatiriri aikonda gitari ni modrume na ratend mutumia hakoro na nurse mutumia hau kwetumia maigande kwenda kuona mutumia onge hau no ni wega to ndagitikirwa advantage ucio onge ni agikorwo ndagitari ni mutumia na arona muthuri aikwa kwena muthuri hakorwo na mutumia kana muthuri na mundu ungi hau message ya muco tugitiriha nigetha tuingiria ageni ni Councillor Baru wa Tuma aranjira raia Wanjiko ni gukungwira arakungwira kuria mashinani kuhotwo kwa Raila Wanjiko celebrating Raila's defeat kwina sherehe irathie na mbere kwina party
Wanjiku nĩ athĩnjĩte. Ningĩra Wanjiku ena iruga. Wanjiku ũrĩa kwenda gwĩka nĩeke. Wanjiku ũrĩa kwenda gwĩka nĩeke atĩa? Niĩ ndingĩmwĩra kana nĩareka ũru kana nĩareka wega. Ona ndingĩmwĩra. No Wanjiku nĩ athĩnjĩte, ena iruga inene mũno arakũngũĩra, rĩa raira kũhotwo kũrĩa macinani. Egũkena mũno. Mũndũ nĩke ũrĩa kwĩna wega. Niĩ ũngĩnjũria rĩ, Wanjiku wa thikũ ici rĩ, ndikuga ndoĩ kana nĩoĩ, no nĩoĩ kĩrĩa arenda. Rĩu thaa ici rĩ, thaa ici nĩ ũkũngũĩra arakũngũĩra. Raila nĩ aracindirwo, rĩu Raila nĩ acoka. Wanjiku nĩ athĩnjĩte, ona rũa acurĩtie thome. Good morning. Europe awaits Naview Travel. Join our 10-day European adventure from April 13th to 22nd, 2025. Explore Belgium, Czech Republic, France, Germany, and the Netherlands with tours in Prague, Amsterdam, and Paris. Enjoy boat cruises